Lini oyo wa Kenya na arĩa maratwĩrorera marĩ nja wa bũrũri kũgerera mũtambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa mũthĩ nĩguo tũkũmenyithie marĩa mothe tũkũharĩrĩirie marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ twambe twamũkĩre matemo mamo. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtamburuko-inĩ wa mohoro. We are the people who matter in this Republic of Kenya. Mihango ya thabarĩ cia ndege gũtharara JKIA na iharo-inĩ ingĩ cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa aruti wĩra kũgoma makĩregana na kũneanwo kwa ũramati wa kĩharo kĩa JKIA kũrĩ kambuni ya Andani. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana 21 iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Ndarasha kaunti-inĩ ya Nyeri ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ Johansen Odwor akiuga maratanya gũgatĩria mĩhang'o ĩno oro rũciũ kuona marĩ na timu nene ya mandagĩtarĩ. Ministry ya gĩthomo kwambĩrĩria kũhungura thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ iria nĩ cia gũkomwo nĩ arutwo nĩguo kũnyabara kana nĩ ihingĩtie mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ ministry ĩno megiĩ ũgitĩri wa arutwo. We should be negotiating by university councils. By the way, have you seen NAT negotiating with head teachers? Ciama cia aruti wĩra university na thukuru cia kothi cia moko kwanĩrĩra mũgomo wa kwambĩrĩria tarĩki 18 mweri ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkinyanĩirie ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire ya mwaka wa 2021 na 2025 ĩgiĩ marĩhi ma njoherera. Hamwe na riboti icio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ mwĩroreri wa Kameme TV na gĩtĩo kĩnene mũno. Reke ngũrie wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtamburuko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko na tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ aruti wĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩ manĩrĩire kũnina mũgomo wao ũrĩa watinda ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui wa ndege kĩharo-inĩ kĩu. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa aruti wĩra aya Moses Ndiema nĩwe wanĩrĩire gũthira kwa mũgomo ũyũ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũhanĩkire ũgĩkuruhania maabithaa a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ. Rĩu Ndiema nĩorĩtie thirikari kwaga kuguoyohia aruti wĩra ona ũmwe kana mũruti wĩra ona ũmwe rĩrĩ motungata manjĩrĩirie gũcokereria kĩharo-inĩ kĩu. Aruti wĩra aya makũigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia ikinya rĩa thirikari kwenda kũingĩria thogoro-inĩ ya kambuni ya Andani ĩgiĩ kĩharo kĩu kĩa JKIA. Aware that we have been taken to court. This presents a good opportunity to present all the documents to court in a form of a public participation, because maneno ikienda kotini, all the documents will be put out there. And this is part of the communication that will help us as government to continue communicating, continue public participation, and ensure everybody does get what the government is seeking to do to basically employ the PPP framework to open our infrastructure in roads. I also represent roads. To open our infrastructure in airports, to open our infrastructure in schools for our students and so on and so forth. Hakuna mtu yeyote atamwambia ya kwamba Adan na serikali wameshakubaliana kabla kujakuwa na any concurrence na chama na wafanyikazi. Sio ilikuwa kazi mzuri? Mmeridhika? Yes. Mungu awe na nyinyi, na tunaomba wale ambao wana kazi ya kufanya saa hii ambao wangeliendelea na kazi zao, mrudi kazini pahali penu pa kazi haraka iwezekanavyo. Na pia tunawashukuru kwa kusimama kidete. Kama mngelisimama hivi labda hatungelikuwa na hii agreement. Program ya kurudi kazi, labda kuna wale wanahitajika kuwa kazi saa hizi hamko kwa uniform. Tunaomba KAA management lazima iwafacilitate. Kama ni wale wanataka kwenda nyumbani, uende uoge ukuje kazi. Sina sawa sawa? Yes. Sababu tumekuwa hapa tangu juzi sisi, hata mimi sijaoga. Kwa hivyo hiyo matayarisho ifanyike. Kama hii airport ingekuwa mzuri, tungekuwa na maji warm ya kuoga, tungekuwa na hoteli, mngepelekwa mkule, lakini aizuru wanyonge sisi tutaishi hivyo namna hiyo, si ndio? Kwa hivyo nobody should harass you.
Mtu asikwambie kimbia kazi. Sasa nimesema wazi mbele ya serikali, muendesho polepole. Kama ni basi ya kwenda Kayole, uende oga, mbia dereva nipatie 45 minutes, urudi wapi? Kazi. Hiyo ni sawa sawa? Watu wangu ya strong. God bless you. No mbere ya thirikari kwanira uguo kana aruti wira kwanira uguo mihango ya ukui kiharo-ini giki kia ndege kia Jomo Kenyatta ni ithararire thutha wa aruti wira ya kuiga mirothi magiukirira mubango wa thirikari uria urongoreirio kuneana urugamiriri wa kiharo giki kuri kambuni ya Adani kuma bururi-ini wa India thiini wa kandarathi iria ikuoya ihinda ria miaka 30 magana ma athii aria mekurorete kiharo-ini giki na matanya ma gutuma thabari macokire micii mari na marakara thutha wa thabari ciao gukanjo na imwe gutirio nginyagia ihinda ritoikaine. Na ngina wa Wandurwa ni aratucorera mbica ya uria maundu makuhanikite muthenya uyu wa umuthi. Kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta. Muhatikano wa athii wambiriirie ona riũa rĩtarĩ rĩraratha kuona amwe a athii maraire gũkũ heho-inĩ. O mũndũ na mbĩgĩga ciake, wagagu ndũnahithĩka mũthia-inĩ ma athii aya thutha wa mwĩhoko wa gũtuma thabarĩ gũkinya mũthia, kuona gũtiuma wa kũmatungatĩra thutha wa aruti wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kũiga mĩrothi makĩregana na mũbango wa thirikari kũneana ũrũgamĩrĩri wa kĩharo gĩkĩ kũrĩ kambuni ya Adani kuma bũrũri wa India. Nimetoka Kitui, nilikuwa ni travel kwenda Jeddah, Saudi Arabia. Nilifika hapa saa 5 ya usiku. Flight yangu ilikuwa saa 6:45. Tulipofika tukapata hakuna kitu inaendelea. Supposed to be here by 5 a.m. check-in at 6:55 and then my flight was around I think 7:30 or 7:15. So I was supposed to connect with Air Tanzania, then from there I can connect to China. Mirango yothe ya athii kurorerwo mirigo yuma mihinge. Athii aria mauma na thabari cia nja wa bururi magitariria uria mugomo uyu uthararirie mibango ngurani ya kiwira kuria megutanyitwo. Nilikuwa nimefika Saudi Arabia by 11:45 niende kwa ofisi ndio niweze kufanyia orientation ya kuanza kazi. Muthia Mohoro gicunji kinene kia athii aya marigiriirie gucoka micii thutha wa thabari ciao gukanjwo, riri amwe thabari ciao itireirio kinyagia ihinda ritoikaine. Is a response from Air Tanzania because I contacted them and they said they will get back to me as soon as they can. So I'm still hopeful. It appears there is nothing I can do about it and I'm going to be here for much longer than I had thought. Yes. Ona kuhanora uguo kambuni ya KQ nicokire yacokereria thabari imwe cia guku bururi-ini na nja ya bururi. Plani ni kungoja communication juu sasa naweza toka hapa alafu sikia watu wameanza kutravel. So far wenye wana checking tunaona ni wa KQ na flight yangu ni ya Saudi Airline. Iharo-ini ingĩ cia ndege taũni-inĩ ya Mombasa, Githumo na Eldoret gũtiuma no tiganu o wothe na marĩa mekuhanĩkaga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, na ona gũkũ athii matiuma na wĩki o tiga gũtĩrĩria thabari ciao. Hatutaki Adani! Adani tulinewe! Akiaria hĩndĩ ya icera kĩharo-inĩ gĩkĩ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Kotu Francis Atwoli augĩte ũyũ nĩ ũndũ ũngĩragĩrĩrĩirio, akiorota atongoria thirikari-inĩ nĩ kwĩhũra gĩthũri na kwaga gũthikĩrĩria mateta ma aruti wĩra aya. We wouldn't have been to where we are, but a lot of arrogance. The Adani issue is as if it is exclusive to management alone and government. Aruti wĩra aya makoretwo magĩteta kuona ngirimiti ĩno ndĩrĩ yarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ magĩkũa wona kambuni ĩno yaiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kĩharo gĩkĩ maya gũkorwo matarĩ na mawĩra. Maya mokĩte rĩrĩ igoti rĩrarũgamirie ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno ya mamirioni ma mbeca, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro-inĩ na kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ.
Thutha wa mihango yothe ya ukui gutharara muthenya wa umuthi mwihoko ni ati mucamanio gatagati ga ciama cia aruti wira na thirikari ni uguciara matunda niguo mihango gucokereria na ihenya o ta uria kwahoteka na aria thabari cia wikanjirwo makorwo makiumagara. Handu-ini ha Kameme TV kuma kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta gitagwo Ngina wa Wandurwa. Na tugitigana na icio ni ati mihango ya gwika uthuthuria wa miri ya ciana 21 iria ciakuireire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Endarasha kaunti-ini ya Nyeri ikambiriria muthenya wa rucio. Ndumiriri ino erekereirio ni muthuthuria wa miri Johansen Odur uria ugite mihango yuma yambiririe muthenya wa umuthi no yatirio thutha wa ciari kuhoya kwamba kuona miri ya ciana ici. Odur augite mihango ino etanyitwo kurekerera muthenya wa rucio kuona mari na timu nene ya madagitari. Aciari a arutwo 21 aria makuire kurumirira mutino wa mwaki thukuru-ini wa Hillside matinda mahurite kambi haha metereire uthuthuria wa miri ya ciana cia utabanio. Indi ona kuhana uguo thutha wa kwaraniria na aria maratongoria mihango ino matiririe nginyagia muthenya wa rucio niguo aciari aya na andu a family magie na ihinda ria kuona miri ya ciana ciao mbere ya uthuthuria utabanitio. Today we were here in Mohoro funeral home for the purpose of doing autopsy on the bodies of 21 victims of the fire which took place at Hillside Academy in Endarasha. Dagitari munene wa uthuthuria wa miri guku bururi-ini Johansen Odur ni uheanite roboti iyo akiuga mutatara uyu uteiritio niguo kuhe aciari na andu a family ihinda riganu ria kuona miri ya endwa ao mbere ya uthuthuria ucio wambiriirie. We were to begin the autopsy process today, but we held it until tomorrow. We put a hold on it up until tomorrow because we have many relatives who are coming in and they want to view the body. So we decided that to give them closure so that now we can start the process. Autopsy is a process which involves families also. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day to day just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. Johansen Odur ni muthurimi munene wa miri wa thirikari akiuga kuri na maavitha akuigana akurekereria mihango iyo muthia wa rucio. We have a big team of doctors, investigators and analysts from Cambridge and from government chemists. And it's a hope that with that team we'll be able to finish the autopsy tomorrow. Girifotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri chitagwo Wahu wa Ngugi. Kurumirira riboti yo ya Wahu wa Ngugi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri rekere utwambe tuikirie rohanini mwiroreri wa Kameme TV ni tugukorwo tugicokereria gicunji gia keri ndugathengie mutambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito
uturira kuria njeri maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. ndaguthaitha njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithani na family ciao. Bangu ndio najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ne twacokereria oro ringi tugithie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na tukwamba guikara hari ndeto ciigimainie na githomo na ministry ya githomo ni ambiriirie kuhungura thukuru-ini ciothe cia muingi na cia andu kiumbe iria ni cia gukomwo ni arutwo niguo kunyabara kana ni hingitie mawatho maria maheanitwo ni ministry megie ugitiri wa arutwo. Hari ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, Minister wa githomo Julius Migos augite thukuru iria kana ciagararite mawatho megie ugitiri wa arutwo nicio ikoretwo igicungireria mitino, ikuo, nguraro, undumwe na uthukangia wa indo cia mamilioni ma mbeca mathukuru-ini. Ndumiriri ino yukite thutha wa arutwo 21 gukua mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Endarasha kaunti-ini ya Nyeri. Thiko ithathatũ thutha wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 21, rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie kũhungura thukuru-inĩ ciothe cia thirikari na cia andũ kĩũmbe na iria nĩ cia gũkomwo nĩguo gũtigĩrĩra watho wa ũgitĩri wa arutwo wa mwaka wa 2013 nĩ wathingatwo. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minister wa gĩthomo Julius Migos augĩte nĩ kũrĩ na mathukuru magararĩte watho ũyũ, akiuga ũndũ ũyũ nĩguo racũngĩrĩria mitino ya mĩaki, ikuũ, nguraro o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cia mamilioni ma mbeca mathukuru-inĩ. Migos nĩ augĩte ikereka rĩa mbere rĩa birigiceni ĩno rĩrambĩrĩirie kiumia gĩkĩ na rĩgũkorwo rĩkĩrongoreria thukuru ciothe cia gũkomwo cia mũthingi na cia junior secondary gũkũ ikereka rĩa kerĩ rĩgĩtabanio thukuru-inĩ cia secondary. Oho Migos nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ thukuru iria cikũnyitĩkana ciagararĩte watho ũyũ, akiuga maabitha a ministry ya gĩthomo hamwe na arũgamĩrĩri a thukuru ici matikwĩricia guoko kwa watho. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nĩ maabitha a gĩthomo, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na wathani wa matũra, honge cia ũgima wa mwĩrĩ na cia ũruti wa wĩra wa mũingĩ, thirikari cia kaunti hamwe na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune. Mĩario ya minister nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũrĩtie ministry ya gĩthomo kũhanyũkia mĩhang'o ya kũnyabara mathukuru mothe na gũtigĩrĩra thukuru ciothe nĩ ciarũmĩrĩra watho ũyũ. It is true, nilipoenda pale Endarasha watoto walikufa. Alinipigia simu asubuhi, nilikuwa Mombasa, nikaenda pale nikamkuta hapo, aliketi hapo, alilala hapo. PS well done, na vile rais ameagiza nyinyi kama wizara, please carry out inspection on safety ya hizi dormitories iko kwa mashule, tusiweke watoto wetu kwa hatari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ciama cia aruti wĩra a university na thukuru cia kothi cia moko cia mũingĩ UASU, KUSU na KUTHEIHA nĩ cianĩrĩire kwambĩrĩria mũgomo wao tarĩki 18 mweri ũyũ, angĩkorwo
thirikari ndĩgũkorwo ĩkinyanĩirie ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire ya mwaka wa 2021 nginya mwaka wa 2025 ĩgiĩ marĩhi ma njoherera. Ciama ici ciugĩte aruti wĩra university makoretwo magĩthutũkanio na aruti wĩra angĩ a thirikari, na mĩario ĩrĩa makoretwo nayo na thirikari ndĩrĩ na umithio o wothe rehete. Wangui wa Muirore na riboti ĩno. Mĩhang'o university-inĩ ciothe cia mũingĩ, thukuru cia kothi cia moko cia mũingĩ yahota gũtharara gatatũ ga kiumia gĩũkĩte thutha wa ciama ithatũ iria irũgamĩrĩire aruti wĩra cia UASU, KUSU na KUTHEIHA kwanĩrĩra mũgomo wao angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie ya mwaka wa 2021-2025 ĩgiĩ marĩhi ma njoherera. That the 30,000 university employees in public universities and constituent colleges shall withdraw their labor on 18th of September 2024 until their demands are met. That there will be no teaching or any work activity in the universities with effect from the expiry of the strike notice. Liwe liwalo, mgomo upo. Ikiwa serikali na wasimamizi wa vyuo vikuu hawatatusikiza, watupatie pia nyongeza ya mshahara, la sivyo mgomo tutairindima ngoma hiyo mpaka vile watakavyo. Ciama ici ciugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona makoretwo na mĩario kwa ihinda rĩa mĩaka 5, ĩndĩ mĩario ĩno ndĩkoretwo na umithio o wothe, makiuga matigũthiĩ na mbere na marĩhi ma njoherera marĩa maiguithanĩirio mwaka wa 2008. Makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩmathutũkania na aruti wĩra angĩ a thirikari. We cannot be ignored over years. We cannot be told to retain allowances that were given in 2008 to date. The rates of inflation are very high. Nĩ morotete arũgamĩrĩria universities oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra thirikari SRC, makiuga nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene. Rĩu makiuga gũtirĩ hĩndĩ marĩikaraga thĩ na vice chancellors kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩcara yao. And can SRC be independent? Let them not be influenced by vice chancellors. And we have resolved. Going forward, we are not going to negotiate with the vice chancellors because vice chancellors are our colleagues. How can employees negotiate among themselves? We should be negotiating by university councils. By the way, have you seen NAT negotiating with head teachers? Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kũregana na mũtaratara mwerũ wa ngombo cia mathomo ma university, makiuga nĩ ũkũrehe mũthutũkanio wa arutwo mathukuru-inĩ. Don't use my parents' background to determine my future. You are traumatizing students in public universities. Maya magĩthiaga na mbere na warutani a university wa Kirinyaga nĩ mambĩkire mũrũrũngano magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ kwaga kũhingia mendekithia mao. Makiuga ũũ matikoretwo makĩamũkĩra nyongerera ya mĩcara ta arunao university-inĩ ingĩ. As far as the 2017-2021 CBA is concerned, we happen to be the university that we are the only ones who have not been paid this diagonal CBA payments. VC witũ nĩyo rĩhagwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, ona gũkĩra University of Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muirore. We shall never be divided, for the union makes us strong. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ yake haha, mũtumia ũmwe kuma mwena wa Naivasha arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Naivasha thutha wa gũtũngio bara nĩ mũthuriwe. Rose Wanja arauga mũthuriwe amũtharĩkĩire ũtukũ wa Jumatatũ kũrĩa amũguraririe ũthiũ ũndũ ũmwe na magũrũ na njĩra ya kũmũgũtha na cuma hiũ, na thutha ũcio agĩcoka kũmũhingĩra nyũmba kũrĩa acokire kũhonokio nĩ maabithaa a borithi. Twarĩa Wambui wa Njũgũna aratũmenyithia.
Thibitari-inĩ munene wa Naivasha nĩkuo Rose Wanja, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 38 arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro njũru iria atũngĩrio nĩ mũthuriwe ũrĩa wamũtharĩkĩire na kũmũgũtha na cuma hiũ ũtukũ wa Jumatatũ. Wanja atarĩirie thutha wa gũtharĩkĩrwo mũthuriwe acokire akĩmũhingĩrĩria nyũmba arĩ na ruo na maabitha a borithi nĩo mamũhonokirie na akĩhota gũthiĩ thibitari. Kwa mlevi akaanza kusema pesa zake zimepotea. Kuna pesa zilipotea. Kaanza kunipiga, majirani wakajaribu kunisaidia wakashindwa. Aliniingisha kwa nyumba. Kachukua chuma. Kaanza kunipiga na huku sasa nikamwambia baada ya kunipiga niwe juu chungu imekuwa zaidi. Akanificha kwa hiyo nyumba ingine. Wanja ugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere aratũngio mbara nĩ mũthuriwe kuona anakundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera ya Naivasha thutha wa gũthitangwo na kũnyitĩkana na mahĩtia o ta maya. Walimvunja, nafikiri walimgonga na chuma akisema mpaka akawa na fractured pelvis. Sasa juzi kuna kasichana kako hapo kananitaga aunti. Kakaita kwa shida mingi sana, kakaambia kuja nisaidie maji ya kunywa. Kakaniletea maji, sasa hapo ndio kalinionea. Niletea maji lipigishwa nje kwa dirisha. Na hapo ndio mtoto sasa aliona afadhali atafute usaidizi. Vile naweza toka pahali pagani. Madaka kama 5 ndio nikaona maaskari wamekuja. Kũringana na munini wa mũrũgamĩrĩri wa manathi thibitari-inĩ wa Naivasha Benjamin Mwaura, thibitari ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra namba nene ya andũ arĩa matũngĩtio mbara cia kĩmũciĩ, gũkĩrĩkana thĩna ũcio wĩhĩrĩirie makĩria matũũra-inĩ ma Kabati, Kinamba, Mai Mahiũ, ũndũ ũmwe na Karati. Saidia na mambo na mawazo ambao ni psychosocial support juu ya hiyo trauma ambayo aliweza kupatana nayo ama mambo ambayo aliweza kupatana nayo. Thina ũyũ ningĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo gĩcũngĩrĩrio nĩ thĩna wa meciria ũrĩa ũgũmĩire amwe ya aikari, mũingĩ rĩu ũkĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyaragia nĩguo kũrigĩrĩria na gwĩthema mbara cia kĩmũciĩ. Mimi sasa huku kwenye nimefungwa na macho na mkono na huku mbavu. Anashingo huku kwenye alikuwa ananinyonga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩcoketie ciringi mirioni 511 mbeca cia mũingĩ iria iraigithĩtio kũndũ gũtiganĩte hamwe na icunjĩ 15 cia mĩgũnda cia mũigana wa ciringi bilioni 135 cia kaunti ya Gĩthii, eka imwe ya mũgũnda wa mũigana wa ciringi milioni 700 gatagatĩ ka ingĩ. Akĩamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa honge cia kũhũrana na ungumania ikoretwo igĩkinyũkia, akĩranĩra kũgũithia mawatho mothe marĩa maragĩra kĩene mbara ya kũhĩtana na ungumania. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩ nĩ hamwe na magavana kaunti iria kamĩtĩ ya EACC ĩrĩkĩtie gũcokia indo cia mũingĩ iria iregwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme, imwe cia kaunti iria ihutĩtio arĩ kaunti ya Kisii, Uasin Gishu, Nakuru na Kisumu. Icunjĩ 15 cia mĩgũnda ya mũigana wa ciringi milioni 135 cia kaunti ya Kisii, ĩkĩmwe ya mũgũnda wa mũigana wa ciringi milioni 700 kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũgũnda ũmwe wa mũigana wa ciringi bilioni 1.4 kaunti-inĩ ya Kisumu, nĩ imwe ya iria kamĩtĩ ya EACC ĩhotete gũcokia. These are very strategic properties that one wonders what kind of a person can actually go out to take such property to convert it to personal use. Item number 1 is property in Kisumu municipality measuring about 2 acres, which is about 1.8 acres, belonging to the Judiciary. You can imagine grabbers went to the Judiciary to steal their land. They were very daring, but we managed to recover this piece of land
which is worth 1.4 billion shillings. This is part of the property that is housing the Kisumu Law Court. Second one, Your Excellency, are 3 properties in Eldoret town measuring 3.25 acres with approximate value of 1.2 billion, which are in favor of the Cabinet Secretary, National Treasury. Murugamiriri munene wa EACC Twalib Mbarak ohona ugete shiringi milioni 511 iria ciraigithitio kundu gutiganite ni cicoketio akihinyiriria magavana gukorwo muharini wa mbere hari kuhuraga riboti cikonaine na uhahami wa indo cia muingi. People have viewed EACC as anti-governors, that we are just after hunting governors. We are not hunting governors, we work with governors. This recovery was done because the governor then of Kisii walked into our office and officially complained that some pieces of land have been grabbed and we assisted. So we are telling governors to go and tell your colleagues, if you have land that you think has been grabbed and you want to come to EACC, we'll make sure there's no media coverage. President William Ruto niatugiritie itimireria honge cia kuhurana na ungumania ikoretwe ikinyita hari kuhukia ciko cia gukumia muno makiria honge-ini cia thirikari akiranira gutindikiriria mogaruruku watho-ini wigie ugitiri wa aira bunge-ini niguo kugitira aria mahithuria ciko cia ungumania. These changes will enhance witness protection and make it easier and safer for citizens to report corruption and other criminal activities. We will also be proposing amendments to the Public Finance Management Act and the Public Procurement and Disposal Act. The goal here is to overhaul the institutional and operational framework of public procurement. Kwa ihinda rĩa miaka 5, kamiti ya EACC ni hotete gucokia utongo wa muingi wa muigana wa shiringi bilioni 28. Utongoria wa bururi wa kihita kwaga kuhitukia mawatho o mothe kuringana nake maragira kiene na kuhotomia bara ya kuhitana na ungumania bururi-ini. I have told them with clarity that I will veto any bill that does not establish a high standard of accountability, integrity, and anti-corruption measures. And I will fully exercise my powers under Article 115 of the Constitution to ensure that the bill meets the rigorous standards set out in the original draft bill. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mobi Wachege. Na kurumirira riboti ya Mobi Wachege rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire ndũgathengie mũtambo. Marito makwa ni Jack Nywaji kwa Maina na nimete Kirinyaga Gicugu. Dhahabu ndiramionaga TV-ini na advertisement TV-ini na omo family member ajiro wa dhahabu nindu na investite kwao na rado magukunjukio mundi. Nyo muthe ndoka kumwira tito yake na kona project ile mena cio mbere ni gugoro ngigithia kwao. Tiri utiteaga no giga thiino wa tiri ni uthiaga ukigaga vario muthenya na nundu wa nginya future na nundu wa nginya ciana ni gakugithia thiino wa migunda na muno mo thiino wa dhahabu. Kanitha wa Abba Faith niragwetsa kesha nene gatano gaka mweri 13 ile gako kanitha-ini wao haria Kayole Central Mugendi Stage. Kigosho igatongore ndungata ya Ngai niyo Alexander John Demtume. Kesha ino ni ikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Tero cioke Ngai wakwa nĩ akirie kũndehera ũhotani gwakwa mũciĩ wĩra-inĩ wakwa na kũrĩa njikaraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya! Mwathani arogocwo. Mitino ya miaki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino
ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matire runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie, nyitanagira na mwandiki witu gitawa wa Jiko Mutamburuko-ini wa Mohoro muthenya wa Jumamothi. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa rurire. Nitwacokereria ro ringi mwiroreri wa Kameme TV, turathie na mbere na Mutamburuko wa Mohoro hwaini uyu, na riu reke tumulike riboti ingi haha. Cira wa guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni urekirie guthikiririo igoti-ini itugiru guku kiama kia mawakiri LSK na ikundi ingi ikiuria cirithania igoti riri makindire itua ria igoti ria gucokia cira riko riria riatuire ati watho uyu ni mugaru na gatiba ya bururi. Ona gukiri oro uguo, acirithania igoti riri ni mendire kumenya ni gikiro kiriko gia gukuruhania maoni ma muingi kiagire kana kiagiriire ni guthingatwo mbere ya watho uyu uhetukitio ni bunge. Cira uria uhanditwo igoti-ini ritugiru ni bunge ya bururi na honge ingi cia thirikari ikiregana na guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni urikire guthikiririo umuthi guku ikundi iria iraregana na watho uyu igitongorio ni kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK na senator wa Busia Okiya Omtata ikiuria igoti rikindire guteanirio kwa watho ucio. If something is null and void, it cannot be subjected to structural interdict. It cannot be subjected to a mechanism of nursing it into life. It is void for all purposes. Muthenya wa umuthi acirithania igoti riri ni mendire kumenya maundu matiganite megie cira uyu, ari ni hamwe na ni gikiro kiriku kiagirire gukinyanirio gia gukuruhania mawoni ma muingi mbere ya watho uthondeketwo. It is agreed there was public participation. It's only that the bar was raised. Active participation, that's the last link. This is a relation based on partnership, whereby the citizen will be treated as a partner in governance, will help in defining the process, and the policy considerations, the opinion they give will be respected and considered. Kuringana na wakiri wa bunge Isa Mansu, muingi ni wakuruhanirio kihinyio kuonana na rurenda rwa bunge thiini wa YouTube ruonanagia ndereti eno imwe kwa imwe na gutuma ndumiriri nenda-ini cia ukinyaniria. The Hansard, as Malady Justice confirmed, is also uploaded, and then there's the audit paper which contains the amendments that have been done and which have been proposed, and then there are the social media handles. Twitter, the National Assembly at KE, that's the Twitter handle, and then there's Parliament of Kenya on Facebook. All this go on concurrently so that people can follow. Odoge igoti riendire kumenya ni kana bunge ya Senate ni yagirire gukuruhania uthondeki-ini wa watho uyu, kuona kuringana na gatiba ya bururi bunge ya Senate yagirwo ni kuramata mawatho o maria marahutia thirikari cia county. How do you propose that the court navigates that issue that the Senate were not parties in these proceedings? There was a joint resolution by the Speaker of the National Assembly and the Speaker of the Senate under Article 1, as contemplated under Article 110.3, that the finance bill was not a bill touching on counties, and therefore this was not an issue that needed to be, because it had the joint resolution had been done, and that's why Senate was not a part in the Court of Appeal. Mwena-ini wake wakiri wa munene wa watho Professor Githu Muigai ni ateterithitie guteanirio kwa watho uyu kuhota kuharagania mibango na mitaratara ya thirikari ya kibeca, riu akiuria acirithania igoti riri magarure itua ria igoti ria gucokia macira riko. The judicature, without condoning breaches of the Constitution, should avoid radical rulings that imperil the stability of the state, which is exactly what the High Court did in this matter. When you defund the state by a single stroke of the pen, you defund the state.
Cira uyu waumanire na cira wahandĩtwo igoti-inĩ mwaka mũhĩtũku nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata marĩ nangĩ kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio kwa watho ũyũ makiuga ihengere imwe ciaguo nĩ mũgarũ na watho na gatiba ya bũrũri na kũrutithio wĩra kwaguo nĩ gũkũnyamaria a Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. That is the fourth respondent's grounds of opposition. Watida mirorogano kana murorogano wa arĩmi a macani a Gĩthĩi gĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu makimenereria marĩhi moru ma bonathi makiuga marĩhi ma mwaka ũyũ marĩa mararekereirio nĩ rũhonge rwa KTDA nĩ matigĩte magĩtara hathara ũrĩmi-inĩ wao. Arĩmi acio maugĩte matirĩ marĩhwo mbeca cia igoto marĩhi-inĩ mao ma bonathi makiuga arũgamĩrĩri ao a matinga nĩ mathiĩte mũgarũ na ciĩranĩro ciao. Arĩmi aya na arĩa mekũiyũrwo nĩ matũkũya mathararĩtie mĩhang'o ya ũkui wa macani kĩenderio-inĩ gĩa cai kĩa Wangũi Gatũndũ ya mũhuro makĩanĩrĩra kũiga mĩro yao thĩ na kwaga gũtua macani nginyagia matarĩrio kũgũa kwa marĩhi ma bonathi. Maugĩte maratanyĩte kwamũkĩra makĩria ma ciringi 50 harĩ o kiro no ĩndĩ maramũkĩra ciringi 44 na thendi 25. Mararakĩtwo kuona itinga rĩa Kagwina rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrĩha macani mao na thogora mwega makĩria nĩrĩo rĩrarĩha mbeca iria nini mũno rĩgĩkĩrwo nĩ itinga mariga-inĩ rĩa theta na arĩa mararĩhirie arĩmi ciringi 50 na thendi 60. Gũtirĩ cai ũgũkuo nĩ twarega na gũtirĩ thayũ na nĩ twacokithia ngari kũrĩa Kagwe twaiga icoke nĩgetha rĩrĩ management na directors moke matwĩre atĩrĩrĩ tondũ maroiga atĩ matiendetie cai wa orthodox rĩ mararegire kwendia cai wa orthodox nĩ ũndũ wa kĩĩ. Arĩmi aya morotete ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ makiuga nĩo maramakungĩirie wara makĩongerera kuga atĩ itinga rĩa Kagwe no rĩrĩ na mũtambo wa gũthondeka macani mũthemba wa orthodox kaunti-inĩ ya Kiambu macani marĩa mamathaga thogora wĩ igũrũ makĩria thoko-inĩ. Tũraiguithanirie na deputy president atĩ macani mau kwanjia rĩu nĩmekũnegerwo broker nĩgetha icarĩrie agũri na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ nĩmekuona. Oho nĩ macakaĩte nĩ gũcerithĩrio gwa bataraitha makiuga marĩ na hahũ magetha mao nĩ mekũnyiha na gĩkĩro kĩnene kuona kwa ihinda rĩrĩ mbura nĩ thiru na bataraitha ĩno ndĩngĩmaguna hĩndĩ ya riũa. Rĩu arĩmi aya makĩũrio ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ gwĩka mĩtũkĩ na gũtabania gĩikaro nao nĩguo kũrunga na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Bataraitha tũrehagĩrwo ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire kũrarĩ mbura rĩu nĩ riũa gũtirĩ mbura tũgwĩkĩra bataraitha ĩkũ na tũtirĩ na nĩguo tũthuthurio macani. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri itinga rĩa Kagwe matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa William Muroki maugĩte marĩhi ma bonathi ma mwaka ũyũ maranyihire kuona macani mao ma makĩria ma kiro 400 marĩ o thito-inĩ cia kĩenderio kĩa macani mwena wa Mombatha makiuga thoko yamo nĩ yambĩtie gwethwo na kũhoya arĩmi gũkirĩrĩria. Oho nĩ mahithũrĩtie atĩ thoko nene ya macani mũthemba wa orthodox mabũrũri-inĩ ma Arabu ta Iran na Iraq nĩ hinge nĩ ũha gũkuo ũgitĩri ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie macani maya gũthiĩ na mbere na gũikara thito-inĩ. Macani maingĩ mũno me Mombasa kiro 400 cia macani me Mombasa which wagĩtua kwendio per kilo nĩ $3. Nĩ kuona nĩ mbia nyingĩ cikwamĩte Mombasa. Cai wa orthodox wĩ goro mũno na nĩ uma mbeca nyingĩ mũno na nĩkĩo gĩtũmaga hĩndĩ ciothe tũkorwo tũtongoretie tondũ ithuĩ mũtambo witũ nĩ tũmenyaga wega nĩ gũkorwo na extra money no rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩ ithuĩ tũrigĩtie na kũringana ũrĩa rĩu tũronire rĩ mbeca citũ no nginya ikorwo gwĩ kũrĩa itwarĩtwo na no nginya gũkorwo gwĩ harĩa igereire. Kuma kĩenderio-inĩ kĩa macani kĩa Wangũi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya thothaitĩ nĩ ĩranĩire kũnyorotha kana kũrũnga mĩrutĩre ya wĩra SACCO-inĩ itiganĩte ũmũthĩ ũyũ. SACCO nyingĩ ikĩmũrĩkwo nĩ kũheanaga riboti cia kĩmbeca cia maheni ũndũ ũrĩa ũrigitanĩtio na kũhagũka kwa imwe ciacio ica ikuhĩ. Ningĩ minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ arutĩte mahĩtia ndekani kumana na kwagaga kũneana mbeca iria marenga aruti ao a wĩra kũrĩa ũmũthĩ itakinyagira SACCO kana mbeca icio citakinyagĩra SACCO ciao kũrĩa ũmũthĩ makĩria ma ciringi birioni 2 itirĩ iraneanwo SACCO-inĩ honge-inĩ cia thirikari kana honge cia thirikari iria imwe cia iria citongoretie ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi. Nĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa riboti ya mwaka mũthiru ya ũruti wa wĩra SACCO-inĩ itiganĩte
kuria maabitha thirikari mataririe makinya matiganite maria mayukitie niguo kwagerithia uruti wa wira ruhonge-ini ruru kia kinene ari SACCO gukorwo na irahaguka ona thengia uthurimi wa thirikari. That dealing with mismanagement cannot be the business of government alone. It requires cooperation and partnership with yourself as the industry leaders to give meaning to the policy and legal framework obtaining. Minister wa Thothaite Wycliffe Oparanya atongoria kuruta rugamiriri wa SACCO imwe mahitia agicikuruhania na kuheanaga riboti cia kimbeca cia maheni niguo kuonekanaga ni citongoretie no muthia mbica ya meke yumiria riria ciahaguka. Good governance by members include appointing external auditors with the professional and organizational capacity. There's no reason why a 10 billion asset SACCO should be audited by one partner firm. Niguo kwagirithia uramati wa SACCO, Oparanya ni ahenite mendekithia meru maria matanyite gukorwo mendekithia-ini mawatho mweru wa uramati wa Thothaite. Umwe wa mogaruruku ari gwitikagiria rugamiriri SACCO gucaguragwo na itena kuria mundu ari koragwo na ihinda ria gutungata na gutiga wira moko-ini ma rugamiriri angi. We are thinking of having term limits for the officials. Some have been chair for as long as 30 years. Someone is 80, but he has been a chair since 50. When he was 50 until 80, he's still a chair. Hindi ya gikaro giki gukora gwa SACCO kwagwetwo gwikururia hari mwaka umwe mwituku kirigithanio na miaka ingi undu uyu kigiritanio na guthuka kwa mienere ya mbeca ya Kenya undu mwe na gukundera kwa mieke ya mawira. Because loans are growing faster than the deposits, and this, even you look at other countries, it's not like this, but it is inherent in the model that we adopted. We have a model in Kenya where we have you save to borrow. Thina ungi uria ugomeire SACCO ni andikani kwaga kuneana marihi ma SACCO maria marenga aruti ao a wira kuri SACCO ici. Riu honge cia thirikari kigwetwo gukua mburi tatha undu-ini uyu umuthio makiria ciringi bilioni 2 igitigwo moko-ini ma andikani na guthararia uruti wa wira wa SACCO. In 2023, non-remittance amount to 2.59 billion Kenya shillings. Certainly, the biggest culprit in this challenge remains public sector employers, led by public universities and tertiary education institutions, owing 958 million, or 34%, and the county governments, owing 865 million. Ona cio SACCO imwe ni ciorotetwo makiria hari guikariria amemba acio marihi mao kwa muhiano aria menda kuma SACCO-ini ici thutha wa kurikia ihinda ria uria guthukuma. Riu undu ukinyita mamilioni ma mbeca cia Kenya migwate. Handũ-ini ya Kameme TV ritondekwo ni Mbataro wa Mwangi. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on Showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment.
Na riu tuli mwena uyu ungi ni undu wa maundu megie mathako niguo tukumenyithia uria gwagitinda. Na riu thutha wa timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Stars kwandikithia uhotani wa mbere wa gikundi kia J mbitikaine cia gwetha tigiti wa AFCON ya mwaka wa turorete na bao 2-1 magithaka na timu ya Namibia, kocha munene wa timu ino Engine Firat augete maitho mothe riu mari hari mehariria magucania wa gatagati kao na Cameroon. Harambee Stars nio matongoretie gikundi-ini giki na point 4 kumana na woingi wa bao. Well, like I said also before, we have so many missing players, and I cannot say that our preparation was really well. And if you look at the history, Kenya is used to lose always here. This is also my message to the people in Kenya, because there are some coaches who lose always here, but still they talk. So for us was very important, even in this situation with so many missing players, and we are not a big football country where we can change so many players to win. And we know also it was very difficult here. Namibia is a very good trained team. They are very disciplined. They have some really good boys offensively. So, but we was, I think, tactically very well prepared for it. And in the end, all the plans are gone well, except the last goal. This was not planned. So we are happy, and now we will focus for the next matches. But still, I heard also you ask now if it's over for Namibia. I don't believe it. In this group, everything is possible. I would be not wondering when Namibia wins 2 matches against Zimbabwe. So everything is very close. Some details decide. You saw it also today. So for us also, it's only a start. Important is the last match, that we have enough points to be the first 2. Yeah, of course, last match we tried more with our talented, gifted players, but we have some Kenyan league, as I say, it always too soft, and these players have international problems. So therefore I decided today to go on with 2 central forwards, with classic central forwards. So, but then I changed a little bit because we had some problems in the midfield. Some player was always free. Taini wa timu ya bururi ya Ngeretha 3 Lions Harry Kane ni arakongoire ngucanio yake ya 100 agithakira bururi wake na kuingiria bao 2 iria irateithirie Ngeretha kwandikithia uhotani wa bao 2 gwa kibogo magithaka na Finland ngucanio-ini cia UEFA Nations League utuko wa ira. Harry Kane ni we muthaki wa keri gukunika bao agithaka ngucanio